Watiai matawa manyu todo dumane goka dumanene godo gothe matawa ne mahwatio watiai matawa manyu Adogiri nyigereu maikaire makomete idwe na idwe twehokete ate noe gushoka watiai mata wamanyu more nawe do monene mwathanie hakuegoka mata wane mahwatio ehakuhe mohikania niaroka nwarekinya ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio ona mogwati magĩũka ndagatũrekereria watiai matawa manyu more nawe do monene mwathanie hakuegoka matawa ne mahwatio ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtooria thũ citũ twathĩka no tũrathimwo twaga kũgĩa na mahwatio ehakuhe mohikania niaroka nwarekinya ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio ona mogwati magĩũka ndagatũrekereria watiai matawa manyu more nawe do monene mwathanie hakuegoka matawa ne mahwatio ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtooria thũ citũ
twathĩka no tũrathimo twaga kũgĩa na nganja gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio. Ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtooria thũ citũ twathĩka no tũrathimo twaga kũgĩa na wow Ngai witũ arogocwo na mbarari mũno makĩria na tũgĩre na nenehio nĩ tondũ nĩ Ngai. Nĩ ndakũgeithia rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ wageithĩka. Mwathani witũ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai arogocwo na mbarari. Nĩ honokete. Jesũ Kristo nĩ mwathani na nĩ mũrĩithi wa ngoro yakwa. Ndĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene. Ngakena nĩ ũrĩithio, nĩ kũmenyererwo, nĩ kũgitĩrwo na kũrũĩrĩrwo nĩ Ngai mwene hinya wothe. Njĩtagwo Reverend Rachel Wakũria na ndoka nĩgetha tũrĩanĩre kiugo kĩa Ngai, tũnyuanĩre kiugo kĩa Ngai, tũmanĩrĩrie, twĩrute kiugo kĩa Ngai, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega. Hakwa no gũkũnyita ũgeni rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Karibu sana. Twĩ live thĩinĩ wa Theophilus Television, twĩ live thĩinĩ wa my YouTube channel ĩtagwo Rev Rachel Wakũria, Rachel Wakũria. Na nĩ wahingũra nĩ ũkuona sermon yakwa hau, na no kũrĩ ĩngĩ yandĩkĩtwo Reverend Rachel Wakũria ya music kana ya nyĩmbo. Ĩno ĩngĩ ĩkoragwo ya kĩhunjio tu. Na ngagĩtĩĩa Ngai, na twĩ live thĩinĩ wa my official page ĩtagwo Rachel Wakũria. Mothe nĩ Rachel Wakũria. Nĩ ndakena nĩ tondũ wa rũciinĩ rũrũ, na nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ, na nĩ tondũ wa kĩroko gĩkĩ. Ngai atũiguĩra tha tuona mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tha cia Ngai, no ũtugi wa Ngai na wega wa Ngai. Koguo wĩ karibu sana harĩa hothe ũrĩ. Ngai witũ agwĩke wega, akũrũĩrĩre, akũhithe na akuonekanĩre nĩ tondũ wa wega wake no ũtugi wake. Nĩ ndakenera Ngai. Nĩ ngũkenaga mathaa ma rũciinĩ ngĩthathagia rĩĩtwa rĩa Ngai na kũrĩgoca, kũrĩa mbarari na kũrĩnenehia, rĩrĩa ngũthagumagia kiugo kĩa Ngai, rĩrĩa ngũthiaga ngarora ngona mũũmbĩre wa Ngai akĩũmba kĩndũ, ombire indo iria ingĩ ciothe, akĩona indo icio itirĩ irakinyanĩra cia kũmũthathaiya. Ndakenirio nĩ njogu ona ĩ nene, kana an elephant, ndakenirio nĩ leopard, ndakenirio nĩ cheetah, ndakenirio nginya nĩ rabbit, ndakenirio nginya nĩ irĩma itiamũkenirie. Rĩu ngũmwĩraga rũciinĩ rĩa ngwĩciria ũhoro wake ndamwĩra wĩ Ngai, no rĩrĩa akũmbire na akĩnyũmba ngoro yake ĩkĩiganĩra,
akiona kiria rethaga ni akiona. Koguo ritwa ria Ngai rirogocwo. Ngatio nene wa Ngai, ngambararia ritwa ria Ngai ni tondu nikiona rucino umuthi etereire ndimuthathie na roiga no aracaria no aromba andu aria mekumuthathia na manaroho. Koguo ngakena ni Ngai, ngahoya ngoro ndiri itarini ria cirathagathaga ni tondu wa muthenya wa rucio, muthenya ucio wa kiama kanitha ucio arathagathaga, ngahoya ngoro ndiri itarini. Koguo ngakenera Ngai na ngambararia ritwa ria Ngai tondu ni mwega na ni mutheru. Karibu sana ngitherithia ndaita thakame ya Jesu Kristo thiini wa studio no kumitherithia na kumiamura na ngakenera Ngai na ngambararia ritwa ria Ngai. Koguo wi karibu sana haria hothe uri, tugakunyita ugeni twina producer wako gwitwo Jose na Ngai witu ni mwihokeku na ni mutheru. Koguo Ngai akurathime na gwike wega. Ngoda tuhe rwimbo rwa Pastor Monica ni ndihandite wega, tuge ni ndite wega ihiga-inĩ rĩa Jesu, kundu kũngĩ kwĩ ũgwati ngwĩoka ũthakame. Twamũkĩre rwĩmbo nĩgetha